ndwina bebe na wina besha. How does that help you? Na besha itikiriagwo. Besha value yonekaga washi change tuke commodity nigetha ukaruge uhecia na ciaku. So quite a major shift. Na ndugi wate kwari kwega. Tondu gwakiri kwega na mundu wothe warikara ku Michael. Maragi uhoro wa humble background. In fact, that is the most attractive terminology right now. I come from a very humble background. Ginyadola matari humble background mona ata mari marginalized. Murenda ithe tuge atia. Tondu nyuothe because it is selling. Mundu wothe ugaga twathia tutari wani donaga my mother agithie kwa neighbor gucaria kana matigetie githeri kia hwai nige tondu tuli hakwi kurari na ni thinacara ni gutukire na kuria auma kurimia aheo bebe cia guthandurwo na ciana ni cia miaka 8 itigetera githeri. So there was no money, but there was food crops. There's a major shift. Na no ginya kurorwo twa mahe besha ri. Ni amari mendagiria irio. No atwa gwika uguo uti kwa geruna na intention ya kurora balancing yo iguthia atia. Ni ukareka nature take its course. Take its course ri. Now we end up with a country kodo adu mena means cia guthukuma besha no matina irio. That's where we are now. Ko twali ahonu ndo mathireirwo muno arora ginya no etwo secondary no ndo butira besha gutire. How many people kirathi kia class 8 kia do 74 ando magathi secondary do 14 ta imagine the loss they know afururi ando acio mathireko in the 90s. So kwa le besha le you would be better than we are now. Kugo ithuothe twai na irio kugo bebe cia kwa ndatwara wangige ndonyo he ungi nake wina ciake no ngi wina ciake no ngi wina ciake kai mwathi ya kwendia. You know, did you have excess? Rigi ni ukora wina excess mishire meigiri ndio ndo tondu hiria na irakura ri irio icio no cio mariaga matia maga makedi. By the way, on traditional economy cannot be celebrated. Tondu ko ria kuhonia ciana icio irakura no ciana icio ciarikia gukura ri ifatie itwaro cukuru nigetha igacoka rigo caria nicio ika develop fururi no ginya mathii maka develop fururi mundu othe angihonia nda yake ri GDP gimanako no ginya turithie duka-ini tugure kindu nigetha service sector expand na nigetha tuthie duka-ini kugura kindu no ginya tukorwo na besha nigetha tukorwo na besha ile hari kindu turahanda tukariho ka turi andika mawira-ini nigetha twandikwo mawira-ini no ginya ukorwo na iganda uguo twathire githomo twandikwo tugie besha tuthie supermarket tugure kugituka ithuothe mucie twaria ikondo tukaria ngwaci ciothe ni kwenja turenja ri no rigura supermarket. So we need to buy na kwagurwo ri nigetha na supermarket ihane trade ya mundu uri reha ngwaci no economy ni yakura no kugituka supermarket ni yani na ngwaci shelf wine yeti ya ngwaci ciume South Africa. Can you see a problem already? Ugo ni hafati ukoro in the country, same country supermarket where iduria ciothe iri kuria grocery ciothe iri mafururi-ini ucio ni tondu kuri kona cia fururi ira supply igathondeka besha na njira yo na itara supply ri ikahanda kindu gia guthie na nja ya fururi takawa na macani nigetha magie besha na makagure. So we miss that balance. No do celebrate riu goroga ni Uganda ukoragwo muthi andu maikara matari mona besha takiumia kigima no ciana ihonie marigo irotari wa dashi cirio hau ni kuria marigo na ginya kungituka kwina covid ka kwina ki o hari irigo ini ukarenga ugatherukia ukarenga ugakaranga ukarenga ugacina gutiagaga irio no mundu ucio mwira atiriri mwana waku ni etwo university ri mutwara cukuru akothirikari na subsidy mwana ucio ndangithoma uri kwa ciana brilliant igikama wira ma moko mawira ma moko mekagwo ni mundu wina gift cia mawira ma moko no kuri mawira kuri andu mahetwo gift cia mawira ma meciria na mafati guthi mawira o macio nigetha matigire yange mawira ma moko othe macemanie bengi makira mishara yao no mundu athie haria afatie tondu kuri mundu gifted na intellectuality ungimutwara riu akatureba uri no arakiona besha but he's in the wrong place. You get? Yeah. So do we celebrate traditional economy in agriculture? Ugo ndigo theiria ithiete na mbere ituraga nicio mire hau nacio mundu uri Holland arenja ngwaci no angimenda ni ameriaga gutie ngwaci handagwo Holland no angimenda ni amionaga ikauma Asia kana ikauma Brazil tondu ena besha cia wikatia matingianda makorove ya kwao riu njigua andu makigana ni ithu tumaheaga na indo nyingi muno no rijigua andu magicelebrate ikobre wa hiyo arauga magicelebrate ati kwali kwega. Those were not better days. We were 100% subsistent. Niki turage na reminisce ati mari matuku mega na wathia na kiraka bagite ati kana ke na matoshi na guku thutha kahuni. You know, boys were not people didn't care.
tondu ciana hate privacy ukona gaikarire giti ikagĩa friction nginya kagĩa na tũrima twĩrĩ na gũkũ thutha na gathoma ũkagera ũkĩraka kana na kari no gathoma no karikia na kiraka nĩ kĩari niuaga ona kĩo gĩkĩragwo kiraka. What do you call that? That is poverty. Poverty levels were much higher. O compare ndio kuona education igo kagĩcenjagia kĩ mbica ĩyo tondũ mũndũ wothe wathoma nĩ athia kĩrenga gathiũrũrĩ karĩa gagũthiũrũkania nigetha na mũciari wake angĩgakora age kũrĩma ũyũ wandĩkĩtwo no amũteithie. That is development. Rĩu ndio kana tũgũ celebrate ikũmbĩ kana tũgwĩciria where did we get the balancing wrong? It is a balancing. We can't go back to where we were. Traditional economy. Ine jwe ikũmbĩ no tũkũheo na nĩ jwe maina ũnyitĩrĩre o hau twae na kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ ine mane gwathamio ũhoro ũcio wĩgiĩ ngwacĩ ndũma kwareho kahũa kwareho kahũa na macani kwareho macani kwareho kahũa kwareho kahũa na macani kwareho macani kwareho iria tũciacoka ciũragwo tũtindatindĩke wacoka kũra atĩ even hunger itarĩ manufactured ũngĩrora cycle atĩ tarĩu nĩ kũrario thaa ici njenga kwario ndeto cia mbembe ucoke mbembe nĩ irakinyire mbembe ici twetereire hita mĩeri ĩrĩ fertilizer harĩ maũndũ maya namo rĩ marĩ ũkate gũtuĩke ningĩ na ungumania no woka nĩ atĩa kwari kwega nĩ kahũa warehe gatarĩ na mbia nĩ macani matarĩ na mbia nĩ iria rĩtarĩ na mbia iria hiũ ũcio kũgwetaga atĩ ũngĩrĩ nacio ũthiĩ ũkagũre ndũma ũkagũre ngwacĩ hihi tondu niguo koguo ri na ningi ni ciacoka cioragwo ri na andu aya nao matu kunyitirira hau atire Wanjiru riu thaa ici ri yuka no amenya nginya Nairobi kwina andu marararira na to uguo ona kuria matura-ini njenga ni urakora ciana rimwe ikirwo ikuria hwaini iria rimwe iria rimwe riu gukorwo ati kwina mathina meri gutire mbia na ona gutire irio na to uguo ona kira kirario ri ni kiria kioneka kuguo gutirario maita matatu murari arimwe ona kiria kirario ri ni kiria kioneka ona gitire na balanced diet ikoyo-ini Wanjiru to ne giceraga ri as a mother na muiritu wa ruriri kuhana atia kuria matura-ini matura-ini undu wigie availability kana gukorwo na irio cia muigana. I think it's a time togwo my friend auga hahate we understand to understand food security tukura miuga niki tondu toriria uraria uhune basically in a layman's language tuwe gukorwo food secure ni riria wina irio ni waria ni wahuna but with oria maundu marathi magarurukite na oria maundu marathi macenjetie ni tufatie turore food security turamiaririria uhoro wigie ki to kuri uhune ni ukorwo uraria irio iria ifatie irio iria guguteithia no kurora ciria na the right amount or the right quantity for a long time in the traditional economy where ni turenda gucoka muno huna ni turenda kuga hindi o kwari kwega twariaga na ungirora maiko uria wariaga tutiari keen na kiria uraria mostly twariaga uhune na nikio ni ugukora ni utherukirio ro gwacĩ rucini na hwaini watherukirio nduma and you're still good to go because that's what we thought food security is. Na twari healthy netukurora health niki tondu I think still netwari na issues cia malnutrition netwari na cases cia stunted growth delayed mental development and all those kind of things. To think of it all these things come from nowadays toti nacio muno why because the koishi twe keen na nikirario hindi yo twariaga o turie so with time twahonaga na nikio twari ni tufatie twere riu o kuhuna turie kindu giguteithia because it is what you eat itumaga tumenye utwike we. If you have stunted growth, if you have delayed mental development, then uratwika nikiturarera ukamocha so ni wega tu no ngiturora o wega ta muru ri hatire mundu mochete na twarerirwo ku thank God tutiamochire thank God tutiakimochire no ni kuri aria mathire through that at the farm level in as much as
ni kwina mathina maria maragithie ni tugeragia ku encourage mundu na ni tugeragia ku encourage murimi in as much as ni turenda gukuria cia kwendia reke twambe tukurie ire gututeithia. Well, we are trying to shift from the traditional economy, yes, but again ufatie gwiciria weu utanamba gwiciria maiko ariri yake. So nyani de Wanjiru nyambe ndiciria ni Wanjiru na ciana ciakwa ri, how good are we? Then from there ningu gikajia gukita about to think about the economy and everything. However, even at the farm level ni twaria tuga atiriri ndungihota gu produce kiria giothe urafatara kuria tondu kuria tukiri o mundu hekiria gigikuraga kuo. So we are also advocating that ukurie wega nigetha uhote kugia na purchasing power. Nigetha kiria utekuhota gukuria taru Wanjiru ngurie thamaki ni hinya ingigakuria thamaki. So I will need that money nigetha hote guthii kugura kiria ndirafatara kinyongerere nutrients iria ndirafatara mwiri-ini. So in as much as neturageria ku increase productivity and everything, we are also advocating gukorwo na an enabling environment iria gukujitikiria ni ndita murimi munini ni itarahota gukorwo ngikuria indo kwa wingi bado hote gukorwo ni ndirakuria gia kuria na gikorwo bado nikirathondekera mbeca iria ndirafatara, because again we can't survive na irio thiri gutari na mbeca. So we need to strike this balance, and in as much as murimi no ageria na nitukumuthomithia na ageria gwika uria areka he handu hinya wake ukinya ugakinya mwisho, and there needs another power nigetha it create environment yo nigetha murimi ucio ahote guthii. And that's why even in the corporate world or in the development world most of the funding reu ginya ni ra shift kuma to the extension services, to the advocacy space, because we've done enough in the production space, in the extension. Arimi ni mathomithitio thaicio ngithie kwi murimi urimaga waru nie nyume kirathi thie kumuthomithia nake area wina experience ukora he handu turiuranwo. Because for him he has experienced it, ni amenyete gaps hari irokira no ria fati gwika. But ona kuriari na ni produce wega ri, what next? Ni arafatara thirikari igioke igirire tukorwo na market. Ni arafatara thirikari igirire iongerere facilities, ta cooling facilities, cooling plants and such kind of things. Irio ici twakuria na fethi ta gwitu Nyandarua ri tondu tukurima waru cingihe thoko ciwabuthe turime iria he gitirifu gikinyaga utwaraga iria rigaitwo thi. So murimi ona angirutaniria atia hena handu atangi penetrate thirikari itangiingirira, he handu atangikira development partners mato tutokite hamwe. So there is no way to solve mathina maria mothe twina mo urimini murimi eika. It needs a multi-sectoral approach. Uria wena mbeca ni arehe, uria ufatie gwiciria horo wa policies ni athondeke policies iria ifatie, uria ufatie gwithiciria horo wa industrialization ni aciria horo wa manufacturing na ke murimi oke a provide kidia kifatie guthii kundu ku. So we cannot approach agriculture and food security and food systems from one perspective. Tufatie tuketu ithuothe handu hamwe twaranirie turanie thina witu ni kuwiha na kihonia gitu ni kiha. And that's why we are talking about creating this balance, because tuame focus from different perspective. A focus kuma advocacy space ne yake advocate thirikari ni athondeka kiria policies njega ni gwake agira twage kuthondeka murimi policies guteithia atiriri Wanjiru mwena Maina na Njenga. Tatuhe ikombere tatuhe ikombere acio ucio na ria maito ikombe wale ona ikombe riu Njenga ikombe riu ri ukurikana ni kumundu aumaga aumite ikombe riri ria ciocoka ria maitu ri ritiagaga meru ritiagaga ngwaci ritiagaga nduma kwina makorobea maria matene tiga maya maratinda magitwa ngabwete kwi mari ho mari magageceji maigana mutwe wa kana bebe nyumu mboco marenge mwere and other greens. Wana ukora riu ta kwa Maina hi matura maria makuraga kahwa wakona nginya boni cia kahwa na to uguo garden tools kwina macembe kwina theci riu Maina ndageria no dara biche yori dara biche yori still again there is an element of poverty behind it. That's what I told you. Dora biche dora biche hela element yari wale heavy na netokora Niutaje na Njenga nikio la celebrate how
tondu ari ndio ikumbire urine maundu macio mothe he makorobia he maembe he bebe he boso he marenge he mwere na indo ingi ya na indo ingi iku thiini o ikumbire ungiondio bisha expand bisha no mentally ri wone jeo makiria ri hena nyumba ya mugutu hena nyumba ya mugutu hena mburi emaciated hena ngui na kwina ndere hauja na muthi na kwina ciana ile na dagari ndenda ugerie organically o expand muciucio in your mind akorwo ni ikumbi rigu thondeke nyumba na uthondeke bica ya twana na urore muciucio hana atia muciucio nduri kihingo andu irogiri na mundu ciucio wina mianga na tiri ni mutune tiri cio ni muhinju ni mistreated gutiri fatalize huthagirwo na mbembe iria mathanduraga nicio mahandaga na mbembe icio na cigete ikumbire to cia kuria meteire kimera matigathie Kenya seed tondu gutiari Kenya seed kana ki gutiari na okay ketuge company icio itiari elaborate ciari expanded mundu ucio agathandura mbembe icio acagure eke seed selection on their own athia hande mbembe icio icoke ihome tondu mbembe icio itigithondeketwo iri cia kuri generatwo riu ucokerore muciucio hana atia urikoraga hindi ciothe hau makiria githeri na waru ni mbegu iria twetaga viriviri waru na itithina waru you can actually do better with that selection ya waru ri success rate iri iguru ni wahora bica mbembe ndiathondeketwo undu ati ugithandura uhanda generation iyo engi riu icire iria itari honeria iria icuragio ni hari icuragio ru guku on the plain area igacuhio nigetha ciume na kundu kuu ciana iraria mbembe rimwe itena mboco tondu mbembe irakiuma ikumbi so there's a good side of that. The good side of that na neo gwiciria hau no haihura riri ni gutwika ati family ironeka ni iramenya rucio makari aki tikuga ati makari balanced ciana no ciatunhagia juire matigirarira kwina kindu mai ona kuria no maiga mukimo cooked iyo ni issue mataha iyo ni food issue ya food safety tondu ndaigwa ati kuri atumia meheragia maiga mukimo ku thiini ugaikara thiko cigana ona hekiro wakio maga iguru it is not a very good thing thiini wa mwiri wa mundu kuria mukimo wa thiko ithatu ona korwo ni makuria there is an issue with your food safety kwenda sufficiency kulina at the expense of safety ona hena this is not very good no base matirarira no adwasio ni cash poor na mundu amenya ni cash poor riu ajia kuriha services ni ciana cigana njega cia kuaga ni guremwo ni guthie thibitari ati ni merio mari hekina kana ni magire ngari ya ukobra na mwana ni anyitwo ni pneumonia na nginya kinya thibitari riu uthie mwena wa health andora moka huko a dagitari umorie infant mortality ya hidio ya hanaga atia how many kids below 5 years magago survive ni kaundu kagea hona tondu itwa rwetire ngari uti mundu na ngari ira onekana na maguta no, can you see the poverty around that system so tutikone in isolation atikwa ina storage ya irio turore the full picture ya mushushio na itura riu kwa hanaga atia na nida hayana experience yakwa ati obuothe igithie gwitu muci ndore mugundo uria ndonaga 1980 mid 80s de gajia primary uria kwa hanaga kwari kuheju makiria muria kwa hana thaici we have better soils by far ndu wa ng'ombe mundu wothe wa na mburi na mugunda wa ikaithano gutiri hithe mburi cio na bibi cia cio ingihota kumanyua mugunda ucio wothe na gutiagura gufataliza ng'ombe cioka ni ciarehe thumu muci na kundu wothe kwi ng'ombe nikiona arimi maikari nacio o makira gwa iria wetie na mbeca kana ki ni tondu ni ahota gwikira indo ciake ciothe thumu ekira kahwa ekira mashani ekira thara ekira ki ukona kundu kugo the green so over time we have introduced more nitrogen terine hinde ori mundu ri ahikana in the 70s akaheo gacau gatupe ati ni arathimwo muthie muthereme mwendie gatume mugure kamori riu gatume kauri niko karehokerwo no kahene thumu thiini wa vegetable garden na no harihe mianga no karihe bebe it is not possible na mundu ni cash poor ugo ndangithie duka agure fertilizer kungigia na aphid kana ume thiini wa mumera yake ndangithie agure dawa ya ume dukaini to ni cash poor so nirona hena dichotomy ati kwina rio ikumbi no mundu ucio ginya kanitha-ini angithie kwiro kwina no ahothire king'otore
ugo niguo kuhana. So things have changed. Na andu matigetigire ku lose glory iyo ya traditional farming system. Tumelusaga tondu hari kindu kingi gioka ningi thiini. Na ndoiga ati tugia kurora into our history. Yes. To developed nations. Andu ni ma specialized. There is no problem mundu ukona na mugunda wake handitwo nyanya wothe. There is no problem. Akona cira akura. We handa nyanya mundu nginya akuhe bebe. Provided ni ukahota gwe present thoko-ini na mbeca ciaku. Ugendie ndoka riu na mbeca nyenderia ibebe. Ndoka kuria bebe ati tondu nduri na ati tondu ahandire gwaku. That fear should not be there. As long as at the macro level, haria tugire haria mundu ara coordinate bice yothe ya bururi mugima. Nyaramenya kuriko na ina bebe, kuriko na ina ngwaci. Njiteka kuria Kamau, your colleague, Kamau umoha kero kontwara hanini. Gimuria Nyandarua kuhandagwo bebe niki. Kamau agetuka stranded tondu arigagwo equity tuhandaga bebe niki. Tondu bebe icio they really mature. No mutumio ucio mwene mucio ucio tondu aturi na system ya tradition ni amenyaga riria Ngai akauria mbura mweri wa gatatu mweri 15 no ngahanda bebe na hindi uri tishia guthandura cia kugura ugo cost na ingiha na eka top dressing ni akahanda na phosphorus fertilizers icoke bebe yakinya handuri ni kuire heho muno riria iragethokire nyagari yake ni hindi irenda kuruta mihiro ni hindi teenage mbura gacoke karenga bebe icio hithi kaheo ng'ombe na nginya ng'ombe itenda bebe ta icio bebe ng'ombe iko igisharia starch thini wa bebe itiko igisharia sugar. They have sugar in the grass masharagia thada na riu bebe ndina kinyanira ria bebe ira handwo ria keri kirinyaga ni hindi nyahururu irenda gwika ati ni ndirari o mitungo kuri November ni hindi irakinya so ukeuria atiri korwa andu acio no mahote kugaidwo merwo riu ni to devote meciria maitu hare miji na waru na mateithiririo nigetheria matakuria ithie thoko mundu wa handire kahua tangi handa miji na waru ni magacemania akienda kugura miji na waru tondu ngiona miji na waru mukoro-ini kana ndungiona miji na waru chiga kana thaya itingioneka migunda gukihandwo ku tondu mahandite thara kahua na macani mugunda gathira riu hau arikia ni woodlot na ringi miawi-ini akwa mundu ena karuwi acio ni marikia ona kotiri wao no favor miji na waru matingiona space iyo ona magenda kugeria no hari riu nake mundu ri neighboring county atangi handa kawa kana macani ni handa kindu kiu kingi ugo no ginya mundu riu a transfer indo icio riu agetha itwikire cash money nigetha riu athie thoko agure kiria we atari so there should not be any fear ya ku give away kiria kia handagwo ati nduri ngwaci nduri kina tondu ni ufati wa ikora thoko-ini. What is important kiria ora handari ni kiria kuhe mbeca na nikio tuka hatu keuria atiriri riu tondu arimi ni mathamire magithie macani ni magithie kahwa-ini ri ikagia mbeca now that's a different problem. It's a different problem ati kiria twathamire ri ni kiagia na thina wa international market kana local market ya kone iria so we begin to worry tondu wa cenjire ni aga mbeca na ndai na irio now we have a double problem not to make sure uyu wa handire cash wathire mwena wa cash crop na riu ng'ombe iria ha cash kana cash commodities ni agia mbeca to make sure daraga mbeca tutifatie kumakate ni arucire power ya ikumbi ya miji na waru na kiria kingi there is no problem there is somebody else doing it as long as they have money they can get it ndio jega tu roto wikiria na no turiria wajirwo atiriri niguo kwari na thina no niki uhoro wa food security ri ni undu personal ni initiative ya mundu we mwene itondo aikoro maitu uguo ni gwekaga kana shosho ni gwekaga ri na riu ni kwatwika riu andu matikena mathina macio maingi we mwene ri wagirire gwika atia kwibanga ta mundu tondu maingĩ uraigua andu makiuga serikali saidia we mwene ri hihi ni gwikire njira cia kiriu cia technology na ungikibanga muthithu njega ati no ugie na kamuthithu ona gaku shosho mekaga uguo amaitu mekaga uguo kuringana na mahinda macio uria mahanaga kwa ihinda riri he muthuri uranjirire we aria ngima ya kari yes bebe muthuri utakana ni na ikoma biu acoka ikonia rikaigwo muhando haria gakonyoru aria akimaka nake anjirire haria gitari ikihandwo ciothe cia bebe cia nginya ndawa cia thoko ri na matigagia tarika 5 ciao cia kuria kahandwo na organic fertilizer na kiugo na mariaga ucio ni ha wajiru na wento kugatirire we nawe wikiria uri yake riaga
no ko we na bia no renge wathi ringi thukuma ri njenga irio ragora ri ni cia sewage ndobere orari ri iturayunganagia manatathi ma nairo ithuĩ conscious ni hau neho tugukinyukia ati nake wanjiru kiria ararugira andu akeri nake ena ũgĩ makĩria atĩ nĩ ndĩrenda kũmenya kĩrĩa ndĩaga kĩrĩa kĩrĩaga kĩu nĩkĩo ndĩaga kĩrĩa kĩrĩaga hihi nĩbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyũkia ĩyo nĩbatiĩ kwandĩkĩrwo PhD introduce ole ya introduce to methane yokire kũnina iraka yokire kũnina industry kana yokire kũnina industry iracionero yarĩ ĩrĩkũ tukora asante sana dero ubadhe wa create picture dona jeo uri hana na kagui gakoragwo ke haria kamovi na nawe hotie nayo ni hotie kagui kau ketagwo German Shepherd old model tuikirie soke kaina taikuna Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ni mbeca turatũmĩirwo kuma Ruraya. Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, twathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ kota iguĩte ndagima mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma Marugũria Ngururi phase 1 ũrĩa Makutano. Thaa ici mena mũgũnda ũgetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ. Nĩ maĩ gũkĩrĩ. Title deed. Title nĩ kũrĩ tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena title. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ no ũmenya ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Na nĩ ma nĩ kwega. Nĩ kwanja mũtũ arĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380 na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩni ciana itikana mũrie ndagima makĩhaha mĩgũnda mwarĩko. Na nĩ ma. Ĩni tothi. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wabata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuĩ ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Thĩinĩ wa thĩ ĩno gũtirĩ kwaiguĩka na gũtirĩ kuoneka mũndũ ũtarĩ ithe. Either nĩ ũmũĩ ka ndũmũĩ. Ũigĩrĩrĩki wa papa thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona father figure no ithe wa mũndũ. Tondũ okũrĩa mũndũ ũrukaga up to kauga atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩwe ũtũmĩte nginya harĩa nginyĩte. The great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩtũthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu muciĩ wa Nanyuki. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Jina yangu ni Masa Mudhoni. Nilicheza Shabiki Major League Jackpot. Nilifurahi sana kupata hii pesa. Itanisaidia kwa biashara na naambia watu wote wacheze. Shabiki ni ya ukweli. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asanti sana Mwagaitho nĩ Ndung'u wa Inaina. Emitambo-inĩ mũno kauga 6 key things to prioritize to get the economy back. Agriculture nĩyo ya mbere. Iyo no nginyagia ĩrorwo. Agriculture thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, SMEs and access to cheap credit, kauga tax code and financial sector reform, regulatory environment, cut government expenditure by minimum 30%, build strong private sector, and get government out of economy. Asante sana Muthuriti Ndung'u wa Inaina. Chabayo. Twena Wanjiru kuma Korea Solidarity na ningi David Maina na tulaika tukiaragia maundu maya wana tulingira ono horo igi county government na nginya on allocation ya budget taujega ndio kana kaundu kaune karokiro na thini wa campaign horo igi allocation ya budget hari girigasha no horo igi devolution ito ndugucia hau ne ho maundu maria ninge mamwe moragira ndigũcio nĩ kiraga 6% juu kire expert no koroge twira nuru Wanjiru turuga atiriri uyu akire shosho uyu akire maitu ni mwaki ohega twakigia bia mathina macio mothe mitumba nayo ni yoka iganda ni gikuire andu mahota gwikira nonete tukurigithania maundu maya na uria turathie na mbere ati enema maitu tutiararagira no ndo akora thaici ona jenga twina taikuna andu marararira maria riu ukerwo ria na wigire ukaria rucio nete maundu maya shushu ekaga maitu ekaga tukumarehe haria turi tutigatuike ati ona korwo kwina horo wa mbeca andu marararira niguo ndirito andu ni marakirarira but ne tufatie tu appreciate ati tutingikara uria maikaraga na tu appreciate ati maundu ni mokite magarurukite na makigarurukire kila mtu na maybe kiria amaitu mekaga ri ni mageragia gwibanga but matiebangaga na okay ndirenda kwaria ta nguthira kiugo kiritu matiebangaga na ugi wiho uria tugite naguo thiku ici na nikio twanjiririe tuga atiri irio iria twariaga hindi okana uria twaikaraga na hindi yo ri tiguo tuhana twako tukeria na maiko twera na atiriri andu aria twari na hindi yo ugikura maundu maria bamenyire wina miaka 15 Njeri wako aramamenyire na miaka 7 why tondu mwana ucio meciria make ni mandanduku gukira muria manyina mari gukira uria macowe mari tondu maundu ni maragithi magarurukite well at a personal level mundu ni afati go create what we call a circular economy, especially at the farm level. And nike ekwaragia kauga atiriri wina ga circular economy ga kwaria at the farm level ni ugukora mundu ena kagombe gake na nikio mugunda wao thaici ni mururu gukira uria wari miaka iyo ihu ugakora mugunda ni munyihu yes but productivity ya mugunda ucio ri iguru gukira riria mugunda ucio wari munene niki ni tondu maundu macio mokite makigarurukaga ni tugite na mbegu njega ni tugite no menyi wa kuhanda irio wega kana gukuria irio wega ni tumegite no menyo wa kumenya atiriri kinano ki waste product ya kindu kinari no kihũthĩrwo mugunda-ini a very simple example aya na example na ng'ombe wena ng'ombe ri turore mucie rudore mucie gwa baba akoragwo ena kagombe gake ena tunyeni twake ena tundu twake we areka hau ugrara muthuri ucio ri in as much as ni arafatara guthi kugura fertilizer ni ageretie ni anyihanyihetie cost ile aragira fertilizer nayo tondu thumu uyo araruta ng'ombe-ini yake ni guracokia ke ni guracokia mugunda-ini bebe agetha let's say an example ya bebe ekumuhereria irio iria ekuria ni ekumuhe bebe yo na mafefe mauri in one way or another ni ekuma enrich afike ng'ombe yayo so if you look at that economy kara revolve hau mushini muthuri uyu at the end of the day ni aria na ni athondeka mbeca extra na kwoguo kiria atanahota gukuria we mwene ni ahota kumira hau murungaru ni ahota gwikatia ukiona kana ni ikuruka hau Naivasha ni ahota gukigura so what are we talking about if we look at the economy in the food systems in a level ithatu hena micro space na ni haha mushini okay hauja haja na nyujue ni Njuguna na Wanjiru wake na ciana cia Wanjiru wake that's a micro okay hena meso hani haria tukari ha the cooperative development haru turoka tukanyitana gatura okay society na society na do ciothe then there is the macro space
hari ni hari the county government and the national government. So economies ici ciothe each hena the driver ya economy yo, hena kiria kiratuma economy yo thrive. However, tutingigia na economy njega at the macro space, at the national level, tutajiti guthondeka ha. Because it is murimi uyu ni urahota gutwara indo at the meso space, tugacokanirira tugathondeka dairy ikagia na bargaining power, tugakwira iria ritu ndukugura na ciringi 25, utangigura iria ritu na bia cigana na tutira kunengera. But tutingihota gwika uguo, ino nayo eta play role yake. So it's a very interconnected thing. Ithuothe no nginya o mundu a play role yake, na nikio umwe muthuri ucio andikauga we need to even empower the private sector. Ndeke gukorwo na competition ati iria riakwa no choose kwenderia Brookside, iria riakwa no choose kunengera KCC, iria riakwa no choose kunengera Fresher. Kana nyendie mukawa we hauja. As long as I'm getting what I want to get. So in ono korone tukurora economy ya muciini ri hena levels and interventions at every level ni custom made nigetha a deal na mathina maria me level yo. Tungirora food security no tumirore kuma haha thi tondu ni kiria nie na andu akwa turaria. But again, if we are looking at it from a government's eye, matikorora Wanjiru mekorora bururi wothe Wanjiru ri urahota gukuria na mundu wituruka no tarakuria. Na nikio nditu akuragia atiriri ndemwe kurira guka guo gutire irio akauga sometimes we manufacture food insecurity. Maybe yes, maybe not. Na rimwe taru ogwe kuragia kana tukunegena thiku igire then mukaigwa irio ni cia kinya. We have an eye up there iria fatie kurora mundu uria wina cio no uria utari nacio. Na nikio twe mundu twe kwena system kana kwena aria mafatie ku advice makauga in 3 months time gutigukorwo na mbura, gutigukorwo na irio. So what is the government doing? In as much as ne fatie kwirora ri hau ni horu na ho thirikari roke kauga ni sawa ni gwakiaga aria matangikuria ri aria matakoragwo nacio ri meguteithika atia. Do we open the imports and we allow ourselves to import, or do we promote what we are producing to feed everybody that we need to feed? One thing we need to appreciate is now udoria tufatie gwitikira ni ati with the changing na mahinda magicenjagia, even the population has grown. Na nikio turona tatene twahunaga twaria nini endeo wakoragwo how many people in a homestead population ya Kenya ri ki hindi ona history turi andu igana. You get it? With industrialization ne turehete ginya climate change. Ne kwari mbura ya kimera ne wamenyaga tariki na niguo fati guthi mugunda na haririria mugunda hande thaici ndungika uguo. Why? Because nowadays the weather is unpredictable. Radio short rains on a sioka igokoro nini. So what do we do? So we must not ginya tuke tu ithuothe turani atiriri well nigukina short rains. What do we do? Nikio urakora kwina mbegu hybrid, kwina mbegu iria tura promote andu makatokera andu tiga gucokera iria cia kimerera. Bebe ya tene yendaga mbura ya mieri iganona, bebe ria twinayo irafatara mbura ya mieri no kana irafatara a few milliliters of water igakura. So let us appreciate the changing times na ona arimi twitikire kugaruruka. Let's not do it tradition. Turia twatwire ugakora twatwire tuwe uguria Nyandarua tuhandaga ndanoria andu Nyandarua tuhandaga bebe ciake because bebe ri ni na mwaka mugima na ni wakavira na nduri kindu kingi ungihanda handu hau na mwaka ni wathira. Koguo in as much as ne turenda gucenjia the food security status ona arimi aitu ne tufatie gwitikira gucenjia. Let's just not do it tondu ni twakurie tuwene kuri maguo reke turi metwe na mentality ya guthondeka pesha. Otherwise tugutura we will be busy but we will not be making anything from that. Kilimo biashara harka rodiondi ira on the gwiciani uria aniroiga ndironire ira on the television ndiamenya ne gwiciani Citizen makiario horo wa kura na event thĩinĩ wa Kilifi na nĩ mara invited Carlo nigetha ma advice arimi mekuhanda ki na ndirona ka step kau kari kega muno. I don't know ka kuri gwikite uguo handu hangi no mundu uria uri Kilifi ura organize undu ucio. That was a very very important thing. On hedi ajiriga hantu ali horo ucio uria county igituka involved. Tau ni we ati county ya Nyandarua governor ri no agiria andu mahande bebe
na kumahe incentive no toginya ruta watho gutire watho ungituma uthiwire murimi ndukuhanda kina gwake ndina watho tocio no ahuthire method ingi auge nituraheana mbegu excess cia minji na cia mboco nituraheana mbegu excess cia sorghum na iraheana free ukona mauga he aikoni cia free ready kuhanda mbembe kuhanda kina no uge atiriri niturathondeka fund mundu wothe wakira ng'ombe kiugo handu ha kureka ng'ombe ndidangia rihoro Nyandarua tondu nikuo kuri ng'ombe iria hinju muno Nyandarua yothe ndugacambia kaunti itu thĩinĩ wa Kenya ka thĩinĩ wa thĩ Nyandarua yothe kuma o haki na ngovu guthii nginya Ndaragwa tigarimira commercial moekaine 1 2 3 isolated pockets aria ingi nikuo kuri ng'ombe iria emaciated na tirori wa tithina wa arimi acio ni system ĩrĩa marithagia nayo marekagia ng'ombe ithie kahare nyeki na mationaga thina aikorwo ng'ombe ĩyo nĩ ĩrugamĩte kĩharo itararia itondu ng'ombe hatari nyeki ndĩrĩaga na ng'ombe rĩa twanathoma technical issues cia ng'ombe ndĩrũgamaga atĩ gaikara ũguo ta ngui ng'ombe ndĩrĩ sessions ta icio either ng'ombe nĩ komete kana nĩ kũrĩa ĩrarĩa kana nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ no ng'ombe idle ikoragwo ikiuga mũndũ hira handũ hatarĩ na nyeki no rĩu ũthiĩ rĩo rĩ drive ngari kuma ndũgathiĩ Naivasha ũigĩrĩre flyover ũthiĩ ũkoraga ng'ombe iria cirĩ ciĩtagwo waiting cows iko cieteire kĩndũ itamenya kana nĩ kĩrĩũka ũthiĩ ũgĩtaraga waiting cows na ng'ombe tarakoma ndĩhũnie koguo rĩ production ya Nyandarua iria yathire thĩ kaũndũ kanini mũno ti ng'ombe gũtarĩ nĩ andũ matacenjirie system ati tondu mena kũndũ mena mũgũnda mũnene na gũkĩra andũ amenyeri kana mekirinya kamũranga rĩ ahe ng'ombe kanyamu karia mĩhaga kĩrogo gakamwo rĩ ikerwo ĩtoria mwana gwathie gathake ĩgathiĩ kĩharo na kũndũ kũgutie kwa handwo nyeki Kikuyu grass kana okĩone gĩkĩro fertilizer kilo 50 per acre nigetha ng'ombe ĩno gakora kiugi na kũndũ kũgutie paddocks kũrĩte nginya mũgutu guti mũndũ rwathi ona kũndũ kũhanda Kikuyu grass rĩ ĩthie mere nigetha kana hande brachiaria uge nĩ ndariba ndekira mbegu ĩno haha nigetha ng'ombe karĩa ndũkĩrute ĩrĩa rĩu unfriendly ũkĩrute thatch ici ikũraga cia mũgutu ũguo nĩ kĩharo wild kĩrekererio ũguo we ng'ombe wathiĩ kũu kĩrĩa ũkuona ũrĩe na wagarĩ cemanie hwainĩ tona ũrĩ kamũ na kabici cingi na hwainĩ gakĩheo kĩrĩa ũkĩheo na waga thoko ya karati na ĩgakĩikĩrio na ng'ombe itikagĩrio ũguo ta ngui nĩ ngui nĩ icikagĩrio kĩndũ nigetha cionekana nĩ igũkĩhota kana itikũhota no ng'ombe ndĩheo kĩndũ kĩrĩa rĩaga so ũgakora county ĩrĩa ĩgĩteithia the whole of central tondu hope ya central nĩ Nyandarua ti wa Sinigishu that is too far food basket ya Mount Kenya region nĩ Nyandarua no ugakora kũndũ kũu atĩ mũndũ ena eka 8 eka 5 nĩ cieni so my point is county government ndĩngĩhota kwĩra mũndũ atĩ rehe borithi mũndũ wothe ũrekererie ng'ombe tarĩa nyeki ng'ombe yothe ĩrĩ kĩharo gĩtarĩ na nyeki nĩ akũnyitwo ũkũhũthĩra watho ũrĩkũ nĩgetha mũndũ ũcio anyitwo no ũhũthĩre motivation uge mũndũ gwakĩra ng'ombe na kũrĩa ĩraikara kĩeni-inĩ kũhandwo thara kana kũhandwo oat Nyandarua kĩrĩa ĩkũraga wega mũno nĩ nyeki oat kana hay mbembe itiũkaga wega ona thara nĩ wĩkururagia kĩrĩa ĩkũhandwo nĩgetha ng'ombe ĩkorwo na ga space ona no ĩrĩkomaga to nginya atĩ hinyĩrĩrio ta iria irĩ kũrĩa Mũrang'a tondũ kũu kwĩna flat areas na makoraga ng'ombe ciakĩrwo kaguo kanini tondũ matirĩ na handũ flat ũguo no ĩrĩkorwo na space ya gũkoma no nĩ mageria kũredeem a lot of land into intensive production uguo nĩ akũhota kuongerera ng'ombe iria na kĩeni kĩrĩa tutige gũthiĩ system tayo no ndona ndahũthĩra watho it's not a law ĩkũhĩtũkio county assembly yũke ohe arĩmi tondũ wao ĩka ũguo nĩ practice ũrageria gũcenjia na motivation na no uge atĩrĩrĩ twĩna fund thĩinĩ wa county mũndũ wothe wakĩra ng'ombe nĩ akũheo ngiri 50,000 nĩgetha akĩre wahũthĩra motivation nĩgetha ũcenjie system no we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ idea ti gwaka kiugo outcome ĩrĩa wetereire rĩ nigetha gukorwo ni mukota gukorwo na stock nyingi na ni mugo produce more fodder in that county nigetha arĩmi a Nyandarua matiga gũthiĩ na Ikuru gũcaria nyeki na mena mĩgũnda ĩyo are we together ũguo county ina power nyingi mũno rĩu ũndũ ũrĩa ũmakĩtie thĩ yothe nĩ climate na nĩwagweta gwĩtia nĩ agweta ũhoro ũcio na ũndũ ũrĩa thĩinĩ wa Kenya nĩ global gũtirĩ bũrũri rĩu ũtareciria what do we do akoro nĩ Europe ĩkona tutitwo no mĩaka 40 kana mĩaka 100 some states in America marauga nĩ mĩaka 100 matarĩ mona ũrĩa marona gutikuoneka njũĩ cikiuma
thini wa Europe ati gwatuika ati handu hari ruwi urahetukana maguru so na kuoka uko thini wa Kenya ri ukakora akorwo ni wetho yo ani arauga ati NDMA ugithie page ya otha ici NDA National Disaster Management Authority maririsaga monthly reviews tigari ati seasonal predictions yo ni omweri outlook ya August ni yumite leo kuri outlook ya September uko kuhana atia gutire hindi na dukana henio Michael gutire hingo gukorwo na weather challenges ndakoyonetwo mbere warnings hingo ciothe ni heanagwo no gakorwo atiriri thini wa media ri mugakorwo hihi mwina maundu mangĩ mura prioritize wakorwo ati it is not very central kwira arimi kuri hanago tondu hihi hari maundu maria murona me priority na thirikari igakorwo ndira invest kuriha media ma advertise uhoro ucio tondu no muremo ni gwita andu voluntarily no thirikari no uge akorwo media icio ciothe iria popular ta Inoro TV itirari uhoro wa reviews ya weather ri reke tukirihe mbeca NDMA kaheo budget ya guthie media ikerari mikuma mweri wa kanana guthiginye mweri wa 10 bore hano red zone ni kire Nyandarua green zone nyere green zone kuna gwe kuhana no ka make sure ati ndeto cia taita itirari Inoro kuri radio yao na mwina yo ndeto cia Kisumu itirari Inoro kuri radio yao kana kwena TV yao you have all that media makarihe besha nigetha mere arimi macoke ma sensitize county gucoke na alignment ya national government na county government alignment ni kuga atiriri mutongoria wa bururi arenda ati na tondu ndangihota gwathana governor na watho wake tondu ni autonomous kwina autonomy ya county ri makota kwa line ati nigetha agenda ria irenda wachiwo bururi ya bilia county tondu agriculture ri it was devolved meaning that objective cia bururi ya agriculture no ginya cia achievable county ucoke riu ukore county ni ekira besha nyingi wikira cabro town which is a good thing. People in town like clean towns. No wana andu acio okundu ku kwina thina wa mikirire ya fertilizer. Thini wa Africa ihuthagira kilo mugwanja cia fertilizer hari eka. 7 kilos. Globally migunda trago na hectares. Like total hectares. Ihuthagira kilo 17 cia fertilizer thini wa hectare imwe. Na ku world average ya fertilizer ni kilo 53 hari hectare imwe. Can you see we are a third 17 against 53 ugo tuhuthagira a third ya world average ya fertilizer ugithie riu rore mabũrũri ta maria mari Asia aria mara produce indo ta ngano na ki uthie Bangladesh India you can name those developing Asian countries mahuthagira kilo 250 hari hectare imwe na kuliko ugithie Brazil kana Mexico ukore kilo 100 kana China kilo 300 o hectare area iheirwo kilo 17 thini wa Africa uguo nikionaga world average igithii iguru tondu wa mabũrũri marekira fertilizer uri agirire no ru ngithikiria debate ya fertilizer tha ici ri debate listen very carefully irathia atiriri wagura fertilizer ni go subsidizewo yuke ciringi 3 na magana no gutire mundu rori atiriri mwikira fertilizer igana atia you see it's about wagira mihuko 3 uti mundu ukuria urahanda handu haigana atia iwe 3 ri nitwekira subsidy you can buy half the price no mundu ucio wagira 3 ri afatie mihuko 10 no uti mundu ramuria kaiwekira mugunda eke mwe eka tondu ati mundu ramuria mihuko eno 3 wathi gwikira eka igana atia so wamwe subsidy no sufficiency ya fertilization thini wa tiri it is not even half na mundu ucio nukamuria ati a produce eka ya waru erute ngonia iria Mexico iraruta it is not possible uguo ri hari mundu uri county ni ri tondu matiafata guthi na ngari muno mena data yo mone atiriri aikoro kwina migunda ya waru eka 200 ri kurafatarania fertilizer igana atia before we go to the subsidy are we putting enough where 18 against a world average of 53 na ginya world average 53 ri ne below expectation not with 17 niki na ne kure produce bebe ni twenda ku feed bururi ucoke utwiki ati staple ni uri thoko ya international market ugire staple it's a shame uragira bebe international market ukagira ngano international market ni uragira waru international market ariki wina kio what are you producing na ku international market ri what control do you have atiri shwe the international market ni wakora ngano
na wenda ugira tutingegwatia Ukraine tondu tororire data tukiona atiriri indo iria twa influence ya Ukraine na Russia ri yari kindo 2% indo iria hitu twara kana matwendagiria we have netugiraga indo na nja but not particularly those two countries ugo effect ya ri ndiafati uko ri nene muno tondu fortunately tikuri atwagiraga indo iria nyingi citu it's a small trade it's about 2% with such countries ugo crisis yo ri ndiafati